Bwana asifiwe. Jitagwo Pastor Alan Macharia ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Ni ngurehagira program yaku Ndeto Mai ngucokeria Ngai ngatho nyingi muno ni kuhe mweke ungi wa guka gukudia tumai kugerera kiugo kia Ngai. Ino ni program ya gukundania tumai kana kuhunia andu kana kunyotora andu a Ngai kiugo kia Ngai. Giki ni kiumia kingi kieru ndirenda kwaria undu o wa mwanya na wa bata muno ogwetwo bata wa ugi, the importance of wisdom. Hamwe nawe thini wa ibuku ria James chapter 1 from verse 5 irauga atiriri, if any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to him. Bwana asifiwe sana. I wish no thomere maandiko macio nigetha hote guthiathia na mbere ona kungira. Ni ndirenda kwaria uhoro wa ugi. Maandiko mauga atiriri, aikohe no mwe wanyu wagite ugi ri ni orie Ngai ni ekumuhe. Aikohe umwe wanyu unyihanyiheirwo ni ugi ni ere Ngai na ni ekumuhe. Ugi ni kindu gia bata muno githiini wa mundu. Ugi ni ukirite otonga no gakira indo iringi ciothe. Oge withiini wa mundu ndoka ngore muthenya wa umuthe Ngai no akwambararia utwika munene no ungiaga ugi wina kindu utigitie. Ngai no agutwe mundu wa mwanya, mundu wa bata. Ngai no atume ukire ikiro nyingi kana no unenehe muno no ungiaga ugi waya gukorwo kioneka ni maitho ma andu ati ni hari na kindu kana undu utigitie. Ugi ni wa bata muno korwo ithuothe no twigire na ugi. Undu wa mbere netherario horo wa ugi ni kule ugi na ujanja. Kuna watu huwa wanatumia ujanja kama hekima, lakini hizo ni vitu mbili huwa haziandamani. Netherario horo wa ugi uri utumaga mundu oneke mundu wa mwanya gukira andu aria angi. Na ngwiri atiriri, hindi ria wina kindu gigwitwo ugi, when you have wisdom ukoragwo na solutions ya maundu mothe wa muturire. Mundu mugi ni akoragwo na solutions ya maundu mothe. Ni akoragwo no menyo wa ha ingitwa gwikona njagiririo ni gwikona. Igenda kodiri na ndo ajagirwo ni kodiri nao igenda ko approach mundu uyu njagiririo ni kugera njira eno. So when you have wisdom, you have solutions ya maundu maria mothe hihi mangigitira kana magitagira andu hinya muturire-ini. Undu ucio ungi ni ati ugi mundu enaguo ni umuhonokagia kumana na ciuria iria ciothe ikoraga mundu kumana na kuri andu. Ciuria nyingi muno andu meyuragia ni undu wa andu aria angi. Ciuria icio ni ikunyiha muno kuri we. Uri andu moragia mundu ucio arekire atia, mundu ucio arekire uguo niki, mundu ucio arahuthirire hakiri cigana kana hakiri ire kwage koguo arekire. Na hindi iyo ri no ko kurario horo wa mundu muthomu muno tondu kuri mundu muthomu utari ugi. No ko kurario horo wa mundu mutiiku muno tondu kuri mundu mutiiku utari ugi. No ko kurario horo wa mundu wiritwo inene muno tondu kuri mundu wiritwo inene muno no ndari ugi. No ko kurario horo wa mutongoria tondu kwi mutongoria ungitongoria na nenehe muno na gie ngumo muno no akorwo atari ugi. Hindi ria wetikiria ugi thiini waku, hindi ria wagia na ugi ucio heanagwo ni Ngai, ni weheragiria ciuria nyingi muno iria andu magiaga nacio ni tondu waku. Undu ucio ungi ni ati hindi ria wagia ugi ni utwikaga anja ya mathina maingi muno ma andu. Hindi ria watwika mundu mugi ni ugiaga na anja ya ciuria nyingi muno iria kana ya mathina maingi muno ma andu. Andu mari gukoraga mari na thina ni urihotaga kumateithia. Andu mari gukoraga mena mohotho ni urihotaga kumateithia. Andu mari gukoraga mahinyiririkite ni urihotaga kumonia njira iria njega iria yama na iria ingitwika ya kirathimo miturire-ini yao. Gwenda kwaria maundu maiganona kana ugi maingi muno na itanario horo we nyambe ngwire ati ugiri ni ugucagiriria andu muturire-ini waku. Ugiri ni ugucagiriria utonga. Ugiri ni ugucagiriria utongoria. Ugiri ni ugucagiriria tha cia Ngai. Ugiri ni ugucagiriria irathimo iria ciumaga kwa Ngai na iheanagwo ni Ngai.
nĩ wega kwĩrirĩria kũgĩa na ũũgĩ ũcio umaga kwĩ Mwathani. Na ndĩrenda kũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthenya ũcio ũngĩ ngoka twarie ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩtano ya ũũgĩ ũrĩa mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo. Mĩhĩrĩga ĩtano ya ũũgĩ ũrĩa mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo, na nĩgetha mũtũrĩre wake mũhũthahũthĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge hamwe nawe, na wĩtĩkĩre kũrũmanĩrĩra naniĩ mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkundania tũmaĩ thĩinĩ wa program ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa mũrigo Jesũ Kristo, nĩtũgũgũcokeria ngatho na tũgũkumie mũno nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Thengio nĩ gũtũhe mweke wa kũigua kiugo gĩaku. Thengio nĩ kũhe eroreri aya mweke wa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtuĩka ũteithio wao. Ũũgĩ ũcio umaga kũrĩ we na ũheanagwo nĩwe. Nĩ ndameteria na ndamathĩrĩria na ndamahoera, na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩmahũthĩre na maũndũ mao Ngai mamagĩrĩre. Maya twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.